Yes, nĩ twacoka rĩngĩ. Nĩguo. Ũmũthĩ nĩ Nĩguo. mũthenya special, koguo nĩ andũ nĩ mekuona maũndũ macenjetie gũkĩra ũrĩa twĩkaga rĩrĩa rĩngĩ. Na nĩ mwacira wega mũno na Wanjikũ wa Farmhold. Na ũcio kiuma ũmemerekia mũrĩhĩre. Rĩu mwĩroreri nĩ egũtwĩrĩte ũmenye nĩ tũrandĩka handũ mũtinahutia ngathĩti ya The Star. Nĩ ya The Standard. Nĩ twacoka ndagĩka o 10 nĩgetha tũmwĩre mwĩroreri ngathĩti ĩroiga atĩa, gĩtwe kĩayo kĩrauga atĩa. Gĩtwe kĩa ngathĩti ĩno kĩreta andũ arĩa makuire, gĩcarĩtie ngathĩti ĩno ya The Standard ĩcarĩtie mbica cia andũ 60 arĩa makuire hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Gen Z, na ĩgekĩra mbica ciao na marĩtwa mao na ĩkameta the heroes, ĩgacoka ĩkandĩka atĩrĩrĩ, nĩ hĩndĩ ya Gen Z marakũngũĩra mwaka wa kerĩ wa mĩrũrũngano. Nĩ andũ 65 arĩa 65. Arĩa ngathĩti ĩrauga nĩ njamba. Na mekĩrĩte page ya mbere na ya mũico, nĩ wa notice, eh? Back, first and back page, eh? Nĩguo. Sawa. Hihi ndiũ kana no tũhutie hi marĩtwa maya tume front me Ya ngathĩti-inĩ maya ya mahe mbere. ha mbere tu hena mũndũ ũgĩtwo Rex Masai. Ũyũ nĩwe Rex warĩ Masai wa nĩwe mbere. na nĩwe warĩ wa mbere biũ. Rex Masai nĩ warĩ wa mbere gũkua mũrũrũngano-inĩ, ehe. Na Rex Masai cira wake no ũrathiĩ na mbere kũrĩa igoti-inĩ. Borithi makĩgeria na family ya Rex Masai ĩgĩtindĩka nginya tigĩrĩre nĩ kwamenyeka nĩ warathire mwanake ũyũ. Mwanake ũyũ. Hena ũngĩ ũretwo Evans Karofi, Erikson Mutisia, Anthony Kimeu, Kevin Mwawasi, Ibrahim Kamau, Kennedy Wakini, Kevin Madaga, Shakil Obienge, mũndũ ũgwĩtwo Just Austin Makoha, hena Kennedy Onyango, hena Francis Sawe, hena Besley Kogi, hena Dennis Otieno, hena Charles Owino, hena Joash Ombati, Fantaleo Nakara, hena Credo Oyaro na Ernest Kanyi. Acio nĩ amwe tu arĩa 65 ngathĩti ĩtĩte njorua arĩa makwĩrire hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Na ũngĩthiĩ page 2 rĩ, nĩ ũkugĩte gĩkĩ nĩguo ũkugĩte kwanja ona ndikuonete. Ũkugĩte atĩrĩrĩ, mĩario ya Murkomen rĩ na ya borithi rĩ ndĩratwarana. Tondũ Murkomen arĩa araugire atĩa? Murkomen araugire atĩ nĩ gũgwĩtĩkĩrio kũgĩa na maandamano kana mĩrũrũngano no ĩkorwo ĩ ya thayũ na gũtigoke mũndũ ethaĩte na matharaita. No nake munene wa borithi gũkũ Nairobi ũgwĩtwo Isa Mahamud araugĩte atĩ matiamũkĩrĩte notithi o yothe ya maandamano, koguo ti gũkorwo maandamano. No mathaa ma hwaĩ-inĩ rĩ, waziri Murkomen arauga nĩ mamũkĩra notithi ĩyo, koguo akenya no meke maandamano, no thigari nĩ igũkorwo ho kũmahe thayũ, no matigwĩtĩkĩria mĩkora ĩingĩre maandamano-inĩ kana kĩririkano-inĩ. In fact, twagĩrĩirwo gwĩta kĩririkano kĩa Gen Z Nĩ kĩririkano, handũ ha maandamano. Ĩ, nĩ anniversary, nĩ kĩririkano. Haya, ũngĩthiĩ page 3 rĩ, kũratuĩka atĩrĩrĩ, Gen Z na arĩa maraiga nĩ megũka mĩrũrũngano rĩ, kana megũkorwo na mũrũrũngano ũyũ wao kana icora rĩrĩ rĩao rĩ, tondũ marakiuga rĩngĩ nĩ March rĩ, maraiga nĩ megũka na mahũa na bendera cia bũrũri matware kũrĩa gwa arĩa ao makuĩrĩire, aruna ao makuĩrĩire. Na mũno mũno nĩ marenda gũthiĩ nginya bunge-inĩ ya bũrũri kũigĩrĩra mahũa, tondũ gũkĩrĩ o andũ makuĩrĩire hau bunge-inĩ ya bũrũri. Several of them, several protesters were killed in Nairobi, including outside parliament buildings. No ngĩthiĩ page 5, Njoroge rĩ, kũrĩ ona Gen Z matũire thĩiniĩ. Haiya. Ĩĩ, magana yuthi ta makĩria 200 marĩ o thĩiniĩ. We. They are still in custody nĩ ũndũ wa thitango cia maigĩrĩra. Trumpad cia Trumpad ciĩtagwo atĩa, tra tra Trump trumped up charges. Nĩ cia rĩrĩ nĩ gwethererwo. Ĩĩ, thitango cia njetherero cia maigĩrĩra citarĩ ũira, kũrĩ ona anake na airĩtu makoretwo borithi. Tarĩu he mũndũ ũretwo Salim Kedir, korwo rĩu e njera kamĩtĩ, aroria korwo nĩ oĩ hĩndĩ ya maandamano ndangĩaimĩrire kwao mũciĩ. Ĩĩ, tondũ nĩ akorire njera. Ĩni, tondũ raigua had he known atĩ egũkorwo njera mĩaka 2 kĩrũmanĩrĩrio rĩ, ndangĩumĩte mũciĩ athi maandamano. Ta rĩu kũrĩa Industrial Area Remand Prison kwĩna magana na magana ma anake cooling their heels. Nona wateng'era wateng'era rĩ, ndira nĩ ihiũhaga. Nona rĩu ndira ithe tiyo heel, nĩ ũthiaga kũmĩhoreria, nĩ ithiaga gũitĩrĩrio tũmaĩ kũrĩa thĩiniĩ. Rĩu ĩrahorererio industrial area. Rĩu kĩrĩa kĩrandakaria aingĩ mũno, aingĩ mũno me kũu njera ĩyo. Ta rĩu rĩ, kũratuĩka atĩrĩrĩ, ta rĩu ũyũ gwĩtwo Kedir rĩ, athitangĩirwo na mahĩtia moru mũno metagwo robbery with violence. Ũici wa kĩa hinya. Na ũcio nĩ ũmenye nĩ capital offense na ndĩrĩ itherũ. Koguo rĩu rĩ, ũcio anyitirwo maandamano-inĩ akĩiya. Haya, hena ũngĩ tũtarerwo rĩtwa rĩake, anyitwo rĩ, matwarwo igoti-inĩ rĩ, merirwo marute mũndũ 100,000 cia cash bail. Aciari ake nĩ makĩrĩ. Rĩu mũciari nĩwe ũraiga rĩtwa, ndekũgũtũra rĩtwa rĩake. Ĩĩ. Ũngĩ nake wakiri akĩmwĩtia ciringi 40,000. Igue ma arute kũ? Cikĩaga, ikiaga. Kamau Gen Z rĩ, Gen Z rĩ, nĩ tũraciria nĩ mwanda mĩaka igana 18 nginya kĩndũ 28. Mũndũ Kenya ndĩrona ta mĩaka ĩcenjetie ya kuona wĩra. Rĩngĩ marona wĩra mena mĩaka 28 nĩ 27, mĩaka 22, mũndũ ndarĩ wĩra, ndarĩ mbia, no aheirwo no cikorwo nĩ cia gũcarĩrio kana korwo rĩngĩ akĩrĩ gũkũ kwa internet. No igua arauga atia, korwo nĩ ndoĩ, korwo ma nĩ ndoĩ atĩ nguma mũciĩ thiĩ njera, ndangĩumĩte mũciĩ, angĩikarĩte mũciĩ gũtuke, tondũ gũtirĩ mũthenya ũtatukaga, kĩũndũ kĩu gĩthire, erokere maũndũ make. No ona bado tukiugaga ũguo rĩ, our criminal justice system kũmwe ĩna mathĩna, tondũ nĩguo mũndũ nĩ kũigĩrĩrwo, tondũ angĩkorwo nĩ angĩkorwo nĩ mahĩtia ma kũigĩrĩrwo rĩ, angĩkorwo nĩ ihĩtia rĩa gwĩka rĩ, nĩ sawa, no angĩkorwo nĩ kũigĩrĩrwo rĩ, then there is a problem. LSK ĩkoretwo ĩgĩka atĩa? LSK blames prosecutors for taking too long to drop charges that were deemed untenable. Ĩni kwĩ macira monekaga ona matingĩrũgamia mo menyewe. Na LSK nĩ ĩkoretwo ĩkĩra thirikari macira mamwe rĩ ĩmehererie, no rĩu nĩwona Kamau, we gũtũra thĩiniĩ, mũtũrĩre waku nĩ wacenjia. Wathiĩ kũndũ gũtirĩ kũndũ ũkaheo wĩra. Andũ arĩa manyitirwo maandamano-inĩ macio rĩ, nĩ makĩria ma andũ 2000 hĩndĩ ĩyo, na aingĩ ao makoretwo njera citiganĩte. Haya, Kamau. No nĩ ndona haha chairman wa LSK Charles Kajama ĩkae mekũheana ndeto itiratwarana. Kwathiĩ atĩa? Kajama araiga atĩa? Chairman, current LSK president Charles Kajama, current, said, same page, said to the best of his knowledge, all protesters were released following their intervention in partnership with other civil organizations. Na ũyũ wake I'm actually surprised. Unless we get their names, LSK has no evidence that some of them are still in jail. Koguo aya menjera no korwo nĩ mahĩtia mangĩ mao, tondũ naguo ũyũ aratuĩka atĩa, ũyũ atuĩka athitangĩirwo na rĩrĩ, robbery with violence. Atĩrĩrĩ, kaĩ LSK ĩraria na tũnua twĩrĩ? Nĩguo ndarigwo. Law Society of Kenya kama mararia na tũnua twĩrĩ. Law Society of Kenya nĩyo ĩratwĩra atĩa, na president nake arauga atĩa wa Law Society of Kenya? Haiya. Law Society of Kenya ĩrauga kwĩna andũ aingĩ mũno njera. Na president wao akaiga gũtirĩ mũndũ wĩ njera, nĩ mama nĩ maigire marekio na makirekio. Hea. Ndarĩ na evidence that some of them are still in jail. Eh, eh. Former LSK Vice President Maura Kafata was the one who coordinated the initiative that saw some of them released. When reached, Kavata was unsure whether the pro bono program was still being sustained, saying hundreds of youths faced charges that were framed up. No ũyũ ũrauga kwĩna andũ me thĩiniĩ wa LSK. Nũ ũraiga? Ndeto icio nĩ cia kĩndigithia. Haya, tũthiĩ page 6 hau kĩanda, hau kĩanda. Page 6 hau kĩanda, Kamau rĩ, nĩ ũhoro wĩgiĩ payslip ya mwarimũ. Payslip ya mwarimũ gwĩka ũguo ĩ, Nĩ gũtharĩkĩrwo. He hĩndĩ marengetwo mbia ũrĩa gũtagĩrĩire cia pay. Rĩu kaũndũ kau nĩ karakorektirwo, na rĩu arimũ mekũrengwo ũrĩa kwagĩrĩire, na harĩa harĩ na kana no marĩ gacenjio. Rĩu nĩkĩo arimũ maranegenete, nĩkĩo atĩ nĩ marengwo mbeca nyingĩ gũkĩra iria marengagwo rĩrĩa rĩngĩ. Icio ciarengetwo na gathĩna nĩ maracokeirio. Aca, nĩo marengetwo nyinyi. O makarengwo nini, o baida ĩrarĩ kwa mwarimũ. Rĩu rĩ. Rĩu mwarimũ nĩ egũcokeria TSC. Ndĩrona rĩu arimũ mararĩ social media ira makinegena atĩ nĩ atĩ thirikari nĩ yongerera igoti rĩa PAYE. Aca, taigue, the Teacher Service Commission says the higher pay as you earn deduction in June salary resulted from a correction of a payroll system anomaly. Koguo hĩndĩ ĩngĩ marengetwo ũru. Ĩ rĩu nĩ ĩrathondekirwo. Haya, hau Na kama ndĩrona kĩndũ kĩũru, ta rĩ tuge ta rĩu mweri ũyũ rĩ, for example, Gacina rĩ, to Gacina. Gacina na John na Kĩarie. Ĩ, na Kĩarie rĩ, mariganĩrwo nĩ kũrenga mbeca wagĩrĩire gũkorwo ũkĩrengwo. Rĩu rĩ, no menye angorwo nĩ ũrengagwo mweri, ũkarenganĩrio mweri wa mũgwanja, ũkarenganĩrio na cia mweri ũyũ. Haritũhaga ĩ. Ũkarengwo double. Ĩ, rĩu nĩkĩo arimũ maranegenete. Rĩu andũ arimũ mareciragia atĩrĩrĩ, atĩ nĩ igoti rĩongererwo, aca. Hau rũgongo President William Ruto nĩ andĩkĩirwo marũa nĩ ngathĩti ya The Standard. Ĩ, ĩno ya page 6. Maramwĩra ndekũmenderia guoya. Tondũ he kaũndũ president arandĩkĩte kũrĩa mũtambo-inĩ wake wa X. X kegiĩ ngathĩti ya The Standard. Rĩu nĩ aracokeirio, arerwo nĩ ngathĩti ĩno, ithuĩ ndũgũtwenderia guoya mũnene, tũkumbũra na tũkũrũgama na ma na maheni tũtikwenda. Nĩguo maramwĩrire. Ĩĩ, nĩ mamũcokeirie na magekĩra nginya ũrĩa araugĩte na makamũcokeria, na akenya aingĩ nĩ maraigire atĩrĩrĩ, atĩ ngathĩti ĩno ya The Standard nĩ ĩmwe ya iria nĩ media house ĩmwe ya iria iracokeria kana iraria ũrĩa kũrĩ. Anyita i ona noguo nginya Martha Karua araiga i the media house is only a channel that is holding him into account. It is him and not The Standard who has lied to Kenyans. So nĩ Martha Karua araigire ũguo. Okay, page 9, at the con. Nĩ tũgũthomete ici ngathĩti-inĩ ya Nation, no nĩ tũgũcicokera. Chairman wa IEBC etagwo Erastus Ethekon. Erastus Ethekon araiga atĩrĩrĩ, Kamau, Nĩ ndĩramuona. Na kaũndũ gaka no gakorwo ge kega. Wanyitikana ũkĩrehe ngũĩ rĩ, ũkahingĩrwo nginya kũrũgama. Ya, ndũkarũgama. Kamau, wamenyeka nĩ ũrũgamaga, wamenyeka nĩ ũrũgamagia, nĩ ũrĩhaga goons rĩ, ndũkarũgama. Ndũkarũgama. Yes. Yes. Nĩ tũkwenda tũgĩe na mĩtugo ũteti-inĩ. Eh. Ũteti wĩna decorum na itĩo. Na ndũgacoke na kwanja jaji ara jaji mũcirithania mũnene etagwo Martha Koome. Martha Koome arera Ethekon, ndũgoke gũtwĩra atĩ haha atĩ moko maku nĩ mohe, makohwo nũ naguo wĩna watho mũnene. Wĩna hinya Nĩguo wothe. wĩna hinya Ethekon. mũingĩ. Ethekon, wĩna hinya wothe wa kũtwehereria andũ aya othe mena magoons. Mũndũ anyitĩkana na goons rĩ, akahingĩrwo nginya gũkarũgama. Yes, onakorwo we ũkana ũ. Na ngo hena ũthũkangia wa indo akohwo. Yes, mũndũ Kana kũngĩthiĩ agagũbuata ũguo. ihinda rĩrĩa muguĩte rĩa thurano, rĩa kambĩni na kĩ, mũndũ ũcio agakanjwo. Kũngĩthiĩ ũguo kũngĩagĩra. Kũngĩagĩra mũno tũgĩe na mĩtugo, ciaca igĩe na itĩo. Decorum na mĩtugo. Yes. Eh. Tondũ ciaca nĩcio ituĩkĩte cirathũkia maũndũ mothe Kenya. Tũgĩe na ũteti wĩna hygiene. Haya. Ũteti wĩna ũgima. Ngathĩti ĩno rĩu no ũndwarire sports. Ndĩ na ũndũ ũngĩ. Ndĩrĩ na maũndũ mangĩ rĩu makũreherwo ũyũ ũratwĩrorera e mũciĩ, ũyũ wĩ thabarĩ, ũyũ wĩ wabici. Ũtandwara rĩu mathako, ũnjĩre ũrĩa kũrathiĩ. Ĩĩ, nĩ ũkũndwara, no nĩ ndĩrerwo ũrĩa Mũrang'a ĩrakũra. Mũrang'a taũni nĩ ĩkũrĩte mũno. Ũngĩthiĩ harĩa page 26, real estate, nĩ wakinya ho? Ĩĩ. Page 26, real estate, Mũrang'a ĩkũrĩte gũkũra. Mũrang'a nĩ makinyire Singapore. Haiya. Mũrang'a ĩthiĩte Njoroge ĩ. Ah, inyuĩ nĩ Mũrang'a mwetere muone Mũrang'a ĩkũ mũhĩtũka o rĩu. College iria ciĩ Mũrang'a ciothe nĩ thaka njega, na Mũrang'a taũni ũmenye ko kĩharo kwa Ndĩndĩ Nyoro, anyoroketie kũndũ kũu mũno. Haha hena signpost na entrance ya Kiharu Technical, nĩho hahũrĩtwo mbica kũrĩa Mũkũyũ. One from Kiharu Technical College, Murang'a University of Technology and Kenya Medical Training College, icio ciothe iroka kũu to generate income for the homeowners. Rĩu kĩrĩa andũ mareka rĩ, ũrathiĩ ũkagũra broti, ũgaka nyũmba cia gũikarwo nĩ arutwo. Tũkorwo Murang'a taũni kwĩna arutwo, kwĩna andũ arĩa maikaraga kwĩna mararaga Murang'a taũni nĩ andũ 50,000. No menya cio nĩ andũ aingĩ mũno. Mũno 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 mũno, na aingĩ ao na nĩ arutwo, koguo nĩ marenda kwa gũikara Murang'a gwĩ sawa rĩu. Na nĩkĩo kuona makiuga atĩrĩrĩ, nĩ mekũgitĩra biacara ciao. Na ũhoro wĩgiĩ kuoya gĩko, gavana wa Murang'a nĩ Irũngũ Kang'ata nĩ araruta wĩra mũnene mũno na kũhĩtũkĩra nginya Murang'a Youth Service. Gũtheria taũni, gĩko gĩkoywo, gũgathakara, gũgathera. Na manager wa taũni etagwo Bernard Mugo, he admits taũni nĩ ĩrakũra na ihenya. Ah, ũcio nĩ ũndũ Na mwega. kwĩna andũ aingĩ Murang'a. That's a good good thing. Yes. Tũgĩthiĩ mathako. Ĩĩ, tuone rĩrĩ. Njirĩrĩ. Ta nĩ tuone mafan. No nĩ mbica cia World Cup. Airĩtu a Croatia no marathiĩ na mbere na kwendia guoya kũrĩa. No waririkana ona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, page 38. Nĩ airĩtu a kũrĩa, nĩ macambĩki airĩtu a bũrũri wa Croatia. Rĩu rĩ, kwĩna ngucanio igũkorwo, no twambe tũrore iria igũkorwo igĩthakwo ũmũthĩ. Timu nĩ cianjĩtie kũinũka. Gwĩ timu Aya. cianjĩtie kũinũka. Qatar rĩ, Tũrakinyire mchujo. Qatar rĩ, ĩrerirwo ĩinũke na ĩrainũka. Na mũinũkaga mũthenya ũcio ũcio. Ona Haiti nĩ kũinũka rĩu. No mũkorwo mwĩna mbia rĩu kana athaki anyu nĩ atongu, no maikare kũu marerete kage, no rĩu matirĩ rungu rwa federation. Mũndũ no athiĩ kivyake. Rĩu ta rĩu rũcinĩ nĩ kuma na mũbira mwega mũno gatagatĩ ka Brazil magũthakaga na Scotland. Na Brazil yahota. South Africa onao nĩ ĩhotire, na andũ aingĩ matirendaga South Africa. Ndiũ nĩkĩ South Africa kũrarĩ na hate watch ya South Africa Nĩ ũguo. tondũ wa xenophobia. Koguo South Africa ndĩkũinũka, nĩ ĩhotire South Korea na bao 1-0. Na rĩu kũrĩ kĩna ngucanio ingĩ iragĩthiĩ na mbere na gũthakwo. Ghana mathakire na England. Ghana nĩ marathire draw na England ya 0-0. Oh. Na Ghana nĩ ĩrona atĩ ta ĩraiyĩrwo mũbira ũcio. Rĩu ũmũthĩ, today kwĩna Curacao. Ĩ nĩ Curacao? Curacao rĩ. Oh, Curacao. Curacao nĩ ga peninsula gakoragwo rĩrĩ harĩa South America, harĩa rũgongo. Mwena ũmwe rĩ, kagaĩtwo nĩ kĩrĩa gakoragwo na andũ 150,000 peke yake. Magũthaka na Cote d'Ivoire. Ũcio nĩ mũbira mwega mũno. Cote d'Ivoire noyo ĩtagwo Ivory Coast. Na Mũbira Cote d'Ivoire mwega. ndĩkoretwo ĩgĩthaka ũru, tondũ Cote d'Ivoire nĩ ĩhotete na ĩkahotwo ũmwe, ĩhotete mũbira ũmwe na ĩkahotwo ũmwe. Ecuador, Germany. Ecuador na Germany rĩ, Ecuador nĩ kũinũka ĩrainũka tondũ ĩhotetwo mĩbira yerĩ. Ĩĩ, nĩ yathire draw wa kerĩ. Mũbira wa kerĩ nĩ yathire draw. Ĩ mĩbira ya rũciũ nĩ ĩrĩkũ? Eh? To rũciũ mĩbira nĩ ĩrĩkũ ĩgathakwo rũciũ? Ah, Tomorrow. kwĩ gũthakwo nginya ũmũthĩ ũtukũ rĩu Oh. no rũciũ kwĩna Japan na Sweden, Tunisia na Netherlands. Tunisia nĩ ĩrainũka. Ah, Paraguay na Australia. Turkey na United States. United States already nĩ qualified, Norway na Faranja nĩ mũbira mũritũ mũno, tondũ ũcio nĩ Haaland, nĩguo kana ĩtagwo Haaland. Haaland na Mbappe. Na Mbappe. No ndĩreciria mata kũrestwo tondũ already Faranja nĩ qualified. Senegal na Iraq nĩ mũbira mũhũthũ. Senegal hau no ĩhote, no rĩu ũngĩrora rĩ hau page ĩrĩa ĩngĩ harĩa gakona-inĩ rĩ, Ghana rĩ yetereire kũheo penalty rĩ, ĩregire VAR, ĩrekire ta thoma the first the the first first, once again VR went for a coffee. Ona Ghana tondũ gũkũraga koko rĩ, ĩngĩraigire once again VAR has gone for chocolate. Chocolate. Aya, tondũ tũkinyie. Ghana ona yahotwo yathiĩ draw 0-0 mũbira ũcio na Ngeretha rĩ, Nĩguo. nĩ ĩrathakĩte wega na nĩ ĩraimirwo chance cia ya kũheo kĩndũ ta penalty. Good. Tũkinye hau nĩgetha ũgĩe ihinda na wakiri. Ĩĩ, nĩgetha tũrore rĩrĩ nginya maũndũ maya megiĩ ũhoro wa rĩrĩ wa mũrũrũngano, ona tũkĩaragia na andĩki a mohoro arĩa maya kũndũ gũtiganĩte guothe bũrũri-inĩ, matwĩre bũrũri wokĩra atĩa, kũhana atĩa, gũikaire atĩa. Tũgũkora mũndũ wĩtagwo Ngunju, wakiri Ngunju nĩwe twĩ nake. Nĩguo. Ngunju nĩwe tũgũkora, Ngunju Mathenge nĩwe twĩ nake, nĩgetha tũrore rĩrĩ maũndũ megiĩ ũhoro wa mĩrũrũngano ĩno ĩkuo mũthenya wa ũmũthĩ, what it means kĩwatho na ĩna maũndũ magĩtiganĩte. Nĩguo. Ngũrekererie na ũinũke wega. Nĩkĩo kũnjĩra rĩ wathiĩ wakinya harĩa mũthaiga nĩ ũkũnjĩra bara ĩhana atĩa, nĩgetha naniĩ rĩ we ũngĩona thĩna ndikawone. Nĩguo, rĩu rĩ. Ta we ũngĩona thĩna rĩ, niĩ ndikawone. Niĩ ndũĩ ndithia na ngari. Kwĩ maũndũ ta maya. Acha ndithia na ngari bũrũri ũhana ũũ. Ũroyũha. Ndirakĩoywo harĩa Wilson. Aya. Nĩ kũrũga. Kamau endagia guoya na menya andũ ũmũthĩ me mũciĩ, menya andũ me mũciĩ ta mbegũ iria andũ matiĩrĩte gũtũkora rĩ, amwe matakora matutu matatuonaga kaingĩ twĩ nawe haha ithaa rĩrĩ. Geithĩkai mũno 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 andũ aitũ harĩa hothe mũrĩ thĩinĩ wa jamhuri ona nja ya jamhuri. Good Nĩguo. morning, na tũtirĩ na ũru. Thayũ, wendani irorũma nyambo. Nĩguo nĩ tũracokereria na wakiri Ngunju wa Mathenge nĩgetha tũrore maũndũ megiĩ ũhoro wa mũrũrũngano ĩno hana atĩa kĩwatho, nĩkĩ twagĩrĩire gũkorwo tũkĩrora na maũndũ marĩa makĩrĩ ngathĩti tũgerie kũmarikarikĩria mamwe kĩwatho, tondũ wakiri nĩwe twĩ nake wĩtagwo wakiri Mathenge, Ngunju wa Mathenge. Pragya, Pragya. Anupama, niki? Nyuma.